Ene duka makiria ma 20 taũni-inĩ ya Mwea no hathara maratara thutha wa duka ciao gũcinwo nĩ mwaki ũrĩa ũratuthũkire hwaĩ wa ira thaa 1:30. Mwaki ũyũ ũrĩa ũratambire na ihenya kũrerĩkana ũrakirio nĩ mũndũ duka-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ Jua Kali Shed na gũcoka gwĩthara kũrĩa aratigire amatũngia hathara ya mamirioni ma mbeca. Ndamenya atĩ nginya mwanake wakwa athomere wakacoku ici ya mbao na rĩu mwanake ũcio nĩ ahotaga kũruta kwĩrutĩra wĩra wake. Ngaigua ngĩcaĩka ndamenya atĩ kuna mũyuthi ũngĩ mũciari wake arĩ kĩngĩ nĩ wamũrete bandũ ta aba rĩu nĩ barathũkire nĩ barathire ũguo barathire. Harĩ duka iria irahĩire nĩ duka cia itĩ, inyothi na saruni makiria ma 10 na duka cia nguo gatagatĩ-inĩ kaingĩ kũrĩa mwonjoria ũmwe wa gũthondeka itĩ arauga athiĩte hathara ya makiria ma milioni 10. Ũngĩtara workshop maya marĩ na macini cia kũbathũra gũpasũra mbao na ti cia ciringi 200 nĩ kĩndũ kĩra cost over 500,000 each. Kwa hivyo ni millions of money iria ingĩkorwo ciũrĩire haha na andũ magatuĩka a gwathirikana gũcoka thutha gũcoka kwambĩrĩria rĩngĩ nĩ ũndũ ũrĩ hinya mũno. Mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũyũ nĩ ĩragũmĩirwo nĩ mũhĩnga wa kwaga maĩ na thima mwaki ya kaunti ya Kirinyaga maretia ũteithio kuma kaunti ya Murang'a arĩa marateithĩrĩirie kũhoria mwaki ũcio ĩndĩ indo nĩ irahĩte ũngĩkahora. Makĩria rĩu hĩndĩ ya corona mawĩra gũtirĩ kĩrĩa tũragũrĩte na goro tondũ indo iria ciĩho nini cia China andũ othe kũgũrĩra arĩa menacĩo maratwenderia goro ona ũgakora customer no ũramwenderia kĩndũ no rĩu ũrona maybe arĩ mwarimũ kana arĩ mwandĩke handũ cukuru kũruga kana na rĩngĩ kambuni yake ĩkĩhingwo kana arĩa maratrendwo ũgakora rĩu ona ndũngĩhota kũmwenderia bei ĩrĩa kĩndũ kĩu kĩbatiĩ kuma. Ũyũ nĩ mwaki wa kerĩ gũtuthũka duka-inĩ ici kwa ihinda rĩa mĩeri 3. Rĩu ene biacara ici makĩũria ũthuthuria wĩkwo nĩguo kwenjera nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ mwena ũyũ magĩkwa nĩ ũthũ wa kĩbiacara. Koguo no hoe kaunti thirikari ya kaunti ana thirikari nene tũteithĩrĩrie mũno tondũ nĩ twagũthwo nĩ igũtha rĩnene mũno na nĩ twĩrĩga kũgũthwo no rĩngĩ haha. Nĩ mamenereirie gĩko gĩkĩ o ũndũ ũmwe na thima mwaki ya Kirinyaga makiuga korwo nĩ marakinyire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ mangĩrahotire kũhonokia mawĩra mao. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.